Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩriei Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo. Ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu wanasukumwa. We nĩ ũkũrũgama. Wewe utasimama vyema. Nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe mchawi. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, we nĩ gũtherema ũratherema. Wewe utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Arogocwo mũno na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno na wega na ũtugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ wega mũno bwana wa Njohi nĩ tondũ wa kũnia Shain thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ wega nĩ tondũ wa kanya kau Ngai atũhete. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake egocithagia mahinda marĩ mothe, rĩrĩa kũrĩ riũa, rĩrĩa kũrĩ mbura, Ngai akoragwo arĩ Ngai na mahinda mothe na imera ciothe ikoragwo irĩ ciake. Ngetwo Archbishop John Githiri na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ aregocithia narĩo. Ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũkĩnyitanĩra na mĩtambo ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mwena-inĩ wa YouTube thĩ yothe handũ ya rũma. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Bwana wa Njohi nĩ thengiũ na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete. Mĩtambo itũ nĩ ĩrangĩrire thĩinĩ wa itũra rĩa Nyĩrĩ, ũguo twĩ Nyĩrĩ, Laikipia, twĩ kũndũ gũgwĩtwo Embu na kũndũ kũu ũguo kuona gũkĩ advertise kũu ũguo. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, ũguo nĩ ũgũ search mwena-inĩ wa Pang thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai wĩkore kũu Nyĩrĩ, wakorwo wĩ kũu Nyĩrĩ, wakorwo wĩ Laikipia, wakorwo wĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga nĩkuo ngwethaga, na wĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a na Embu. Ĩrĩ icio ciothe nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ thĩinĩ wacio kuma ira, na no tũkĩonete hinya wa Ngai. Hau hangĩ nĩ Ngai ũĩ, tondũ nĩwe mwene wĩra, wĩra ti wakwa, wĩra no kũhũthĩrwo tũhũthagĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo thĩinĩ wa atũmwo ĩmwe raini ya 11 nĩho twakinyire, na nĩgetha tũigue ũrĩa rũgendo rwa atũmwo rũtariĩ. Nĩ rwa mathĩna rũrũ, na rũtithiagwo nĩ ũrĩa mũndũ ekwenda, rũthiagwo nĩ ũrĩa mwene ruo abangĩte. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai mũigua tha, we ũgarũranagia imera na mahinda na mathaa, na we ũhũthagĩria andũ aku ũtungata na ũkamahũthĩria mũtũrĩre. Hũthĩria wĩra ũyũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, hũthĩria ũtungata ũyũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo na arĩa othe manyitagĩrĩra redio ĩno, ndamahitha moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa matungataga kuo, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrutani wothe ũrutanagwo kuo nĩ waku, wĩgocithie naguo. Ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũyũ nĩ wĩra wa Roho, na nĩ tũkenagio nĩ ũtungata wa Roho Mũtheru, tondũ nĩguo ũragacĩrithia wĩra waku mahinda maya ma marigĩrĩrio. Niĩ no kũhũthĩra ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na gĩa ũthamaki ndĩrĩ wetĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mahinda nĩ makinyaga, makinyĩtio nĩ mwene mo. Mahinda nĩ mathiraga, mwene mo arĩ o gĩtĩ-inĩ na agatũma mathire. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndehitha guoko-inĩ gwaku mũno Mwathani, na ndenengerana harĩwe mũikarĩre-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega mũno mũno, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ ithe wa muoyo wahe, Ngai anjĩtĩkĩria, Ngai agũthura na agwĩtĩkĩria gũkorwo wĩho mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo na Jambo Radio, na arĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ndĩ handũ nyuma na ndateng'era mũno, na ndĩrĩ o handũ ngũcoka ndeng'erete o mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ no ekũndeithia na no ekũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na tũrathoma ũhoro wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo, na tũrathoma ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio, na tũkehoka Ngai, na tũgetĩkia Ngai, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomete mabuku maigana ũna rũgendo-inĩ rwa atũmwo, na nĩ ngũririkanaga ũmũthĩ ngĩambĩrĩria gũthoma Jambo Radio. Ndambĩrĩirie na ibuku rĩa Isaia, na ndiũĩ kana hihi arĩa twakĩambanĩrĩirie nao no mandirikanie, ona arĩa twaingĩrire thĩinĩ wa Jambo Radio YouTube-inĩ. Nĩ ngwĩkaga research ĩyo, nĩ nyendaga kuoya history ya rũgendo nĩgetha ũhoro ũkahũtha. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwenda ũndirikanie hihi twathomete Isaia cigana, twandambĩrĩirie na ibuku rĩa Isaia, na ũhoro ũcio wothe twaririe ũkĩrĩ o mũtwe. Rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũgakorwo twĩna program ya Jambo Radio rũgendo rwa atũmwo. Nĩ tũhĩgĩte, nĩ tũmenyete, na nĩ tũiguĩte. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa maũndũ maya mekirwo nĩ atũmwo, mekirwo nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo rĩgocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩambarare. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ngakena mũno ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ũharĩrĩkĩte. Wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mwene guo nĩ mũrutĩku. He maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso, mataha marĩa Jesũ etahĩire nĩ maiganu, na mataha maya mũrũ wa Ngai etahĩire kwaya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itaha-inĩ rĩu, wĩ mũtũmwo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ challenges iria ciothe ũragera thĩinĩ wacio, makio nĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ na ũrĩa ĩtanĩtio na Ngai. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩũria gĩkĩ atũmwo a Mwathani moririo, na nũ wamoririe? Atĩ makĩmoria atĩrĩ, inyuĩ andũ a Galili, Nĩkĩ gĩtũmĩte mũrũgame mũcũthĩrĩirie igũrũ? Jesu oro ũcio watwarwo igũrũ oimĩte harĩ inyuĩ, ũguo Jesu oimĩte harĩ atũmwo. Na ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ ngwĩciria nĩ ihinda rĩrĩa moimĩte kũ break the bread, ihinda rĩrĩa twaranĩte na atũmwo erĩ magĩthiĩ Emau. Atĩ ihinda rĩrĩ rĩ, Jesu oro ũcio watwarwo igũrũ oime harĩ inyuĩ nĩ agacoka rĩngĩ oro ũguo mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Arutwo mationire Jesu Kristo agĩciarwo, mationire, ona matiarĩ mũharatĩ-inĩ ũcio aciarĩirwo, matiarĩ kuo. Ona ndigwĩciria no mathĩnĩkaga nyũmba cia ageni igĩthĩnĩkĩrwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkenagia ngoro yakwa, kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ. Anabii a Isaia na Jeremia nĩ kũratha marathaga ũhoro wa gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ona Jesu nĩ erire atũmwo ake, akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, nĩ tondũ maũndũ maya mũrona na maitho manyu nĩ kũrĩ anabii marĩ mbere yanyu mamarĩtie, makĩmaratha na makĩhinga no matiamonire. Nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinyanĩre na ũhoro ũyũ ũgacĩre, ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũhutie ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ. Na ũmenyerere ndũgakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ, na nĩguo ndĩrera andũ, ũgwe kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ wagwa nĩ ũgũteretha hatirĩ nganja. Ũmenyerere mũno ndũkanae kũgwa kĩgeranio kĩa mũrĩithi mwega. Atũmwo nĩ monire mwathani agĩthiĩ igũrũ, hau nĩho ngwendaga tũkinyĩre. Kĩrĩkĩrĩro kĩa Jesu Kristo na atũmwo ake kĩarĩ gĩthaka mũno. Ũguo atũmwo nĩ monire mwathani agĩthiĩ igũrũ, na makĩigua mũgambo ũramarĩria ũramera Jesu oro ũcio watwarwo igũrũ oime harĩ inyuĩ nĩ agacoka rĩngĩ oro ũguo mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Jesu ũcio watwarwo igũrũ, atwarwo igũrũ mũmwĩroreire, arĩkĩrĩria wĩra wega mũmwĩroreire, na arĩkia wĩra moko-inĩ manyu, na atiga amwenyũrĩra mũgate. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ andũ aya nĩ marĩ atumumu maitho, no rĩrĩa mũgate wenyũrirwo makĩmenya mwenyũrĩre ũyũ wa mũgate nĩ wa our master, mũrathimĩre ũyũ wa mũgate nĩ wa Jesu Kristo, mwenyũrĩre ũyũ wa mũgate nĩ wa gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ makĩmoria atĩrĩ, inyuĩ andũ a Galili, tareke wambe ũkururĩre kiugo Galili, wambe ũcoke harĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero agĩthitangwo nĩ Mũgalili agĩkana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũgambo wokire atĩrĩrĩ, ona ũyũ rĩ araria mwarĩrie wakwa, araria kĩgalili, na yarĩ thitango ya kerĩ. Nguona ũyũ ta moima hamwe na mwathani, tondũ na mwarĩrie wake rĩ nĩ ta mwarĩrie wakwa o Galili. Nĩkĩo gĩtũmaga wone tau nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩaria ũigue mũndũ ũcio nĩ Mũmĩrũ, mũndũ ũcio nĩ Mũgĩkũyũ, mũndũ ũcio nĩ Mũjaluo, mũndũ ũcio nĩ Mũkalenjin, mũndũ ũcio nĩ Mũnandĩ, mũndũ ũcio nĩ Mũtugen. No kaigua mũndũ ũcio akĩaria mwarĩrie ũcio nĩ wa kũndũ kũna, mũndũ ũcio nĩ wa Kĩrĩnyaga, o andũ marĩ o mwarĩrie wao. Bwana asifiwe sana. No thutha wa Simeon gũkana, mũndũ ũgwĩtwo Simeon Peter gũkana Jesu, ona thutha wake gũkorwo akĩoya rũhiũ na agatema na agatinia ndungata o ĩmwe gũtũ, nĩ mũndũ warĩ mĩtũkĩ mũno, na mĩtũkĩ ĩyo nĩ kwendeka wĩra-inĩ wa Ngai. Haleluya. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrakenia ngoro yakwa. Thutha wa challenges ici ciothe ndagire kuona kĩrĩkĩrĩro kĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Gũtiramakania ũgerete ruo-inĩ rũrĩkũ, gũtiramakania ũgerete mũrigo-inĩ ũrĩkũ, no kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro nĩ kana nĩ ũkuona mwathani. Mamuonire akĩambata igũrũ andũ aya a Galili, mamuonire arĩkĩtie wĩra na akĩruta wĩra. Ũtorania wa Ngai ũkĩonekana na hinya wa Ngai ũkĩonekana, wĩhokeku wa Ngai ũkĩonekana. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai ũyũ arotũhotanĩra mũno, tondũ nĩ maiguire mũgambo na magĩtaũkwo nĩ ma nĩ athiĩ, na rĩu nĩ ithuĩ tũrĩthiĩ tũmũkore wona twatorania. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 1 raini ya 12. Hĩndĩ ĩyo magĩcoka Jerusalemu moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa mĩtamaiyũ, nakĩo kĩ hakuhĩ na Jerusalemu, ta harĩa hangĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya wa Thabatũ. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome nginya raini ya 14. Na matonya itũũra makĩhaica nyũmba yarĩ igũrũ rĩa iria ingĩ, o ĩrĩa maikaraga, nao nĩo andũ arĩa matonyire. Ũyũ ndakwĩra wetagwo Mũgalili, Jesu akĩambwo, Petro, Johana, Jakubu nĩwe James, Andrea, Filipo, Toma, Baritholomayo na Mathayo na Jakubu wa Alufayo, Simeon Serote, na nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa Simeon Serote tondũ nĩ harĩ rũgano rwake, na Judasi wa Jakubu. Haha nĩ 11 tondũ Judasi ndarĩ thĩinĩ wao, ndanarĩkia rũgendo wega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, acio othe nĩ marũmanagĩrĩria kũhoya marĩ na ngoro ĩmwe, marĩ hamwe na atumia amwe, ona Mariamu nyina wa Jesu na ariũ a nyina. Nĩ ariũ a nyina na mwathani witũ Jesu Kristo. Mariamu nĩ agĩire ihĩĩ ingĩ, nĩ agĩire ciana ingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ hĩndĩ ĩyo magĩcoka Jerusalem moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa mĩtamaiyũ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa mĩtamaiyũ rĩ, nakĩo kĩ hakuhĩ na Jerusalemu, ta harĩa hangĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya wa Thabatũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ rũgendo rũnene, na andũ acio a tene rĩ nĩ mathiaga magũrũ handũ haraihu mũno, ti ta ithuĩ ũmũthĩ tũgĩthiĩ magũrũ tugaga nĩ gym. Nĩ mathiaga handũ haraihu mũno. Nga nĩ ndahũta, Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngwĩciragia ũhoro wa kwamba gũtara rũgendo rũrũ tũrũringithanĩtie na rũgendo rũkuhĩ mũno rwathirwo nĩ Isiraeli, no rũgĩkorwo rwĩ rũgendo rũraihu mũno nĩ tondũ mathiaga itĩna na kwagana, itĩna na kũigua Ngai, itĩna na kwagana, kũinamĩra mĩhianano, itĩna na kũigua Ngai. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Mathiaga matĩna matiganĩte, na rũgendo rwa Mũisiraeli rwaritũhaga. Kwĩ hĩndĩ megũthiĩ makarĩa na makanyua makariganĩrwo, magatharania, makoragana, mageka maũndũ marĩa mangĩ na makahoya mĩhianano. Rĩu nĩ itĩna rĩarĩo. Kwĩ hĩndĩ megũthiĩ makoimĩrĩra werũ-inĩ, na moimĩrĩra werũ-inĩ ta ũrĩa manoimĩrĩra, magakoraga kũu nginya maĩ gũtirĩ, magakaĩra Ngai na makanegenia Musa. No rũgendo-inĩ rwa rĩrĩa me bũthi-inĩ, marĩ rũgendo-inĩ, matianegenaga. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rũrũ rwa mũthenya mũgima, andũ magĩthiĩ kũmathia kiugo. Ũngĩona gũkĩringithanio na mũthenya wa Thabatũ, andũ nĩ mathiaga kũraihu mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrĩa gĩathĩ gĩa Thabatũ. Ngai arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Hĩndĩ ĩyo magĩcoka Jerusalemu moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa mĩtamaiyũ, nakĩo kĩ hakuhĩ na Jerusalemu, ta harĩa hangĩthio rũgendo rwa mũthenya wa Thabatũ. Rũgendo rwa mũthenya wa Thabatũ rĩ, rũthiagwo atĩa? Nĩ ũkoragwo na meharĩrĩria ma gũthiĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho, kana umaga ũguo ta ũkoimbuthũka ũguo ta kiumbuthũka kana ta kiumbuthũki ũgathiĩ. Nĩ ũrabatara kwĩharĩrĩria psychologically, meciria-inĩ maku nĩ ũrabatara kwĩharĩrĩria, ngoro-inĩ yaku nĩ ũrabatara kwĩharĩrĩria. Nĩ ngumagara rũgendo-inĩ rũrũ, kana nĩ rwa thikũ igĩrĩ kana nĩ rwa mũthenya ũmwe, nĩgetha thiĩ ngamathie Ngai. Challenges iria ngũtũngana nacio nĩ irĩkũ? Ruo rũrĩa ngũtũngana naruo nĩ ngũmĩrĩria, tondũ nĩwe ũtuĩte matua ma gũthiĩ rũgendo, ũgeke maũndũ ta marĩa mekirwo nĩ atũmwo aya a Mwathani, nĩgetha ũteithie Mwathani. Ona ruo ruoka ndũkarũigue, mĩnogo yoka ndũkamĩigue, mathĩna moka ndũkamaigue. Ta rĩu rũgendo rũrũ tũnyitĩte rwa atũmwo nĩ rũgendo rwĩna ũteithio mũnene mũno harĩ niĩ, tondũ na niĩ maũndũ mangĩ njiguagĩra o haha kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Nĩ maũndũ mena ũteithio mũnene mũno harĩ we kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. No rũgendo rũrũ rĩ tũthiaga rĩ, rũgendo rũrũ tũnyitĩte rĩ, wĩtĩkio twĩtĩkĩtie rĩ, kwĩhoka Ngai gũkũ twĩhokete Ngai rĩ, nĩ kũrĩ na umithio, nĩ kũrĩ na ũteithio mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũra benefit nake? Nĩ rũritũ rũgendo, nĩ rũhũthũ rũgendo. Ngai witũ arotũteithia. Aya mathiĩte rũgendo ta rwa mũthenya mũgima, ũrĩa Thabatũ ĩthiaga gũcario, na ũrĩa andũ magĩthiaga gũthoma. No muoroto wao warĩ gũthiĩ Thabatũ. Muoroto wa kũringithanio na andũ aya magĩthiĩ Thabatũ, muoroto wao ũkoragwo arĩ gũthiĩ Thabatũ. He hĩndĩ ĩmwe ndacereire mũthuri ũmwe gwĩ gatano hwaĩ-inĩ, akĩnjĩra gũkũ ona mwaki tũtiakagia, tondũ nĩ kwĩharĩrĩria Thabatũ rũciũ, na yambagĩrĩria thinacara. Bwana asifiwe sana. Rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo rwĩna meharĩrĩria marĩkũ? Ta reke ngũthomere kiugo kĩ haha. Luka 22, Luka 42, 24, 52, 24, 52. Tathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, Luka cigana, Luka 24, kwambĩrĩria 44. Tũrĩkie. Reke tũingĩre reference ya thĩinĩ wa ibuku rĩu hanini. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ici nĩcio ciugo ciakwa iria ndamwĩrire rĩrĩa ndatũire na inyuĩ. Ũguo kwĩna hĩndĩ ya kũririkana. Ngĩmwĩra atĩ gũtirĩ hingo maũndũ mothe matakahingio, o marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wakwa watho-inĩ wa Musa, ona mabuku-inĩ ma anabii, ona thaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwambata arambata, na ibuku rĩa Luka rĩkĩrĩkĩrĩra nĩ rĩrĩ na ciugo cia kũũmanĩrĩria. Ici nĩcio ciugo ciakwa iria ndamwĩrire. Ũyũ nĩguo ũrutani wakwa ũrĩa ndamũrutire, atĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona mũtikũnyona. Nake Filipu agĩteng'era harĩ Mwathani akĩmũũria, Mwathani, nĩ atĩa ũũ woiga atĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona mũtikanyona? Acio angĩ nao marĩ na hau thutha makiuga, tuonie Ithe witũ na tũkũiganwo, no twĩre atĩrĩrĩ, nũ ũgũkorwo arĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Atũmwo makĩambĩrĩria mbara, mbara ici itiagaga. Jesu akĩũria Filipu, githĩ ndũrĩte nawe ihinda rĩigana ũũ, nawe Filipu ũkaga kũmenya? Niĩ rĩ, mũngĩramenyete nĩ mũngĩramenyete baba onake, nĩ mũngĩramenyete ona awa. No rĩu thutha ũyũ tondũ nĩ ndathiĩ na nĩ ndamwĩra ũguo, mũgũtũra mũmenyete, mũgũtũra mũndaũkĩtwo, tondũ ndiĩ mũtigo ũtheri, tũrorete kũingĩra era-inĩ ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 1 na Atũmwo 2. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa rũgendo. Rũgendo ruothe nĩ rũkoragwo rũharĩrĩkĩte na nĩ rũthiĩkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 45, hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ thĩinĩ wa Luka 24:45, hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ mamenye wega maandĩko. Hau ũnyite mũno, mamenye wega maandĩko. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ mamenye wega maandĩko. Ndũkanabicane na mũndũ na maandĩko, na nĩ ngũkanĩtie ũguo maingĩ na nĩndĩmwĩrĩte ũguo maingĩ, nĩ tũtingĩkararania na mũndũ na maandĩko. Tũtingĩkararanĩria na tũtingĩkararanĩria kiugo kĩa Ngai. Na ira no tũrarĩ na topic ĩyo, no nĩ ira tũkwaragia ũguo. Ũũgĩ ũrĩa tũrabatara mahinda maya nĩ makũmenya, nĩ wa kũmenya wega maandĩko. Ihinda rĩrĩ macũthĩrĩirie mũndũ matũrĩte nake Galili, icũthĩrĩria rĩrĩ ũririkane nĩ ta rĩrĩa rĩacũthĩrĩirio mũndũ ũgwĩtwo Elijah na Elisha. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Elisha arĩrire maithori nĩ kuona ngari ĩrĩa yokire gũkua mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Na akoiga, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga wendani ũcio wa roho ũkoragwo ũrĩ wa ma. Wendo wa roho ndũrĩ ũhinga. Elisha akĩrĩra maithori nĩ kuona ngari ĩrĩa yokĩte gũkua mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Kwanja Biblia gĩthũngũ mĩtaga Scarlet, nĩ kĩndũ gĩthaka. Nake agĩtigĩrwo kĩrĩa atigagĩrwo. Na waya nĩ maikara macũthĩrĩirie mũndũ maratũranĩtie nake Galili, na nĩ break the bread rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ. No haha akĩmaririkania, nĩ ngũgũcokera rĩngĩ 44, akĩmaririkania agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ici nĩcio ciugo ciakwa iria ndamwĩrire rĩrĩa ndatũire na inyuĩ, ngĩmwĩra atĩ gũtirĩ hingo maũndũ mothe matakahingio, o marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wakwa watho-inĩ wa Musa. Ũguo ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai kuma kĩambĩrĩria warĩ ũkuo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona mabuku-inĩ ma anabii ona thaburi-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ndakũrĩtie atĩrĩrĩ na ndakwĩrĩte no nyende kũmenya Daudi arĩ ũ, tondũ thaburi ĩ ũrathi mũingĩ mũno wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thaburi ĩgũthaithana kũingĩ mũno kwa anabii na atũmwo. Mwathani arogocwo. Ũririkane thaburi-inĩ ĩno noyo Jesũ aingĩrire nayo werũ. Thaburi ya Daudi nĩyo aingĩrire nayo werũ. Erwo nĩ Caitani atĩrĩrĩ, na nĩ kũnjĩra maandĩko macio harĩa marĩ, ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Jesũ akĩririkana nĩ kwandĩkĩtwo, kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Jesũ akĩmĩririkania maandĩko marĩa mandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa, ona mabuku-inĩ ma anabii, ona thaburi-inĩ. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ mamenye wega maandĩko. Agĩkĩmera atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 46, ũũ nĩguo wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩrĩ, atĩ no mũhaka Kristo anyarirĩke na acoke kũriũka oime kũrĩ arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa gatatũ. Atĩ ũyũ nĩguo kĩndĩ mũririkanie. Nĩngũmũririkania korwo nĩ kũrigwo. Haya, agĩkĩmera atĩrĩ, ũũ nĩguo ũhoro wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩrĩ, atĩ no mũhaka Kristo anyarirĩke na acoke kũriũka oime kũrĩ arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ. Nĩoima kũrĩ arĩa akuũ, athiĩ kũ ihinda rĩu oima kũrĩ arĩa akuũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ariũka mũthenya wa gatatũ. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 47, na ngwĩciria nĩ mũrakĩigua wega na nĩ mũranyita wega, nĩ ngũhumbĩrĩte thimũ ĩno. Na ningĩ atĩ ũhoro wa kwĩrira na wa kuohanĩrwo mehia ũkahunjanĩrio ndũrĩrĩ ciothe na rĩtwa rĩake, na kwambĩrĩrio o kũu Jerusalemu. Umagariai ngumo ya Jesũ matũũra-inĩ mothe, na mwambĩrĩrie Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwanyu. Ĩ kwanyu we nĩkũ? Tamba ũtige kũgweta itũũra rĩu rĩa kwanyu mũciĩ, ta ndige kũgweta Gathanjĩ Mũnjeme. Na Gathanjĩ nĩkuo njiarĩtwo, Mũnjeme nĩkuo ndamũrĩirwo, na Ngai anjoketie kĩhumo-inĩ kĩa wamũri. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũtigane na matũũra macio tũĩ maitũ. Itũũra rĩa meciria maku ũrarĩhunjĩria atĩa? Itũũra rĩa ngoro yaku ũrarĩhunjĩria atĩa? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Makĩrwo kwambĩrĩrio Jerusalemu. Laini ĩ haha ya 48 ĩroiga atĩrĩrĩ, na inyuĩ, na nĩ hũthũ mũno na nĩ ngunderu, na inyuĩ nĩ inyuĩ aira a maũndũ macio. Magĩtuo aira, na haha nĩ ngwendaga ũnyite. O ũguo matuirwo aira, noguo matuirwo aira makĩona Mwathani akĩambatio igũrũ. Ũhoro ũkĩrĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Noguo matuirwo aira, na ũhoro ũcio ũgĩkonfamwo, anyarirĩtwo, akaingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra akoima, akaingĩra kũrĩa kwa Ndamathi agetia cabi, agetia bungũro. Ũira ũyũ ũgĩkinyanĩra nginya akiuganĩra ũhoro nao. Amen. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No wage kũigua ũrĩa ndĩroiga ũmũthĩ, rĩngĩ hihi ona no wage kũnyita, no ũraga kũnyita nĩ kwenda gwaku, ũraga kũigua nĩ kwenda gwaku. Bwana asifiwe sana. Itũũra ti Jerusalemu, ketwarĩrie ngoro citũ, Ketwarĩrie meciria maitũ ona itũra rĩa mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũgacoka mũkerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ aira a maũndũ macio, ũgatuo mũira. Line ya 49. Na rĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue, nĩ ndĩtũma kĩrĩa kĩĩranĩirwo nĩ Awa gĩkinye kũrĩ inyuĩ. Nĩ ndamwĩrire Roho Mũtheru ti Jesũ weranĩire. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita kana nĩ ũkuona ta twagarũra ndini. Nĩ Awa weranĩire, nĩ Jehova Jire weranĩire. Na nĩ ũraruta maandĩko macio narua mũno Mũthoni. Nĩ Awa weranĩire. Bwana asifiwe sana. Haha arathiĩ mamũcũthĩrĩirie, ndanamatiga moko matheri. Ndanamatiga moko matheri. Na tondũ nĩ matuo aira, nĩ amera atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nĩ ndĩtũma kĩrĩa kĩĩranĩirwo nĩ Awa. Nĩ ndĩtũma kĩrĩa kĩĩranĩirwo nĩ Awa gĩkinye kũrĩ inyuĩ. Ugai amen. Ĩndĩ ikaragai itũũra-inĩ rĩrĩ o nginya rĩrĩa mũgekĩrwo hinya umĩte igũrũ. Ũmũthĩ ũyũ ngĩciria ũhoro wa Roho Mũtheru na ngĩciria ũhoro wa gwĩkĩrwo hinya umĩte igũrũ, ngũwĩtaga hinya wa gũtũma mũndũ aingĩre kĩgeranio-inĩ. Ũtarĩ na Roho Mũtheru wa Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai, ndũingĩraga kĩgeranio-inĩ. Ta rĩu rĩrĩa Roho wa Ngai okire, na haha tũnyitage mũno, Jesu Kristo akĩbatithio, ti ndutura yokire. Ndutura ciarĩ o kũu mũtitũ. Kĩrĩa gĩokire nĩ Roho Mũtheru atariĩ ta ndutura. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ merwo nĩ mekũheo hinya umĩte igũrũ. Na igũrũ nĩ rĩaũ? Igũrũ nĩ rĩa Ngai. Ũrĩa Danieli oigire kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Thĩinĩ wa Danieli 2. Bwana asifiwe sana. Mũtikoime gũkũ o nginya rĩrĩa mũgekĩrwo hinya umĩte igũrũ. Naguo hinya ũyũ mũgwĩkĩrwo umĩte igũrũ nĩ ũrĩkũ? Nĩguo tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa atũmwo, o ĩyo ĩmwe nĩ ĩgũka ĩhutĩtie hanini na ciugo ciĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa second chapter 2, atũmwo, Act chapter 2, Matendo ya Mitume. Ndiũĩ kana nginya hau hihi harĩ ũndũ ũranyita, na kana hihi nĩ ũrataũkwo, na kana ũroiga no ũndathimaga. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa atũmwo ndakwĩrire nĩ harĩ maũndũ tũkũmenya, na nĩgetha tũikare tũrĩ ogĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngorora kana twĩ live ndigakorwo ndĩreciria twĩ live na tũtirĩ live. Na ndona andũ arĩa twĩ nao kũrĩa mwena wa YouTube. Atĩ na rĩrĩ, nĩ ndĩtũma kĩrĩa kĩĩranĩirwo. Haha ũnyite mũno. Ta rĩu no ngwĩrĩre kĩndũ. Andũ nĩ matĩragia mũndũ, ona niĩ nĩ ndĩragia andũ na nĩ ndĩragio. Ũcorete ũũ ũgakora gwathiĩ ũũ, na ũkaiganĩra ũkera Ngai nĩ thengio. No kĩrĩa kĩerĩirwo atũmwo nĩ Ngai, kĩrĩa kĩerĩirwo atũmwo nĩ Awa, Jesu nĩ gũtũma atũmire gĩkinye kũrĩ o. Na akĩmatha akĩmera, ikaragai itũũra-inĩ rĩrĩ atũmwo akwa, ikaragai itũũra-inĩ rĩrĩ o nginya rĩrĩa mũgekĩrwo hinya umĩte harĩ Ngai. Ugai amen. Haha mũramũcũthĩrĩria mũkĩona akĩambata igũrũ na akamwĩra nĩ agoka rĩngĩ. Nĩ amũhete ciugo cia kũmũmĩrĩria. Nĩ aheanĩte ciugo cia kũmanĩrĩria. Reke tũthome haha raini ya 50 tũrĩkie. Na 51 na 52. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩmaruta hau marĩ, akĩmatongoria o nginya handũ harĩa haringaine na Bethania. Haha nĩho ngwendaga kũmenya haha mwathani oeirwo haringana na Bethania nĩkĩ. Akĩambararia moko make na igũrũ akĩmarathima. Haleluya. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bethania nĩ kuga irathimanĩro-inĩ na matiganĩro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuga irathimanĩro-inĩ na itiganĩro-inĩ. Haleluya. Harĩa matiganĩire Jesu oimĩte kũrĩ arĩa akuũ nĩgetha mamuone akĩambata. Agĩcoka akĩmaruta hau marĩ. Ũguo hau marĩ rĩ, hau marĩ hatiarĩ ha kĩnjuge hau matiagĩrĩire, matingĩarathimĩkĩire hau. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩrathimĩrwo ona ũngĩtũra. Nĩ kũrĩ andũ ũtangĩambarario wĩ nao ona ũngĩtũra. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya Bethania yaku nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo irathimĩro rĩaku na itiganĩro rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Bethania nĩ kuga irathimanĩro-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na kĩrathimo kĩrĩa mũrũ wa Ngai ararekereria ti kĩrathimo kĩa mĩgũnda. Ũririkane nĩ wa mũhĩrĩga wa Daudi kuma harĩ Jakubu, mũhĩrĩga wa Juda. Jakubu akĩmwĩta kĩana kĩa mũrũthi, atĩ nĩ harĩ we mũhonokia akoima. We Juda kĩana gĩkĩ kĩa mũrũthi. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Ũguo ririkane kuma harĩ Jakubu, rũrũ nĩ rũciaro rwa kũrathimana. No he harĩa harathimanagĩrwo. Ta rũthĩria wone Jakubu akĩrathima ariũ ake. Ta rũthĩria wone Musa akĩarĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari ĩno tũrathimanaga nayo. Ũigue ũrĩa erirwo ũhoro wa kũrathimana. Nayo generation ya New Covenant irathimanĩro-inĩ rĩayo nĩ Bethania. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũmenye irathimĩro rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Harĩa ũrathimĩirwo nĩ ha. Harĩa wambararĩirio nĩ ha. Harĩa ũtũgĩrĩirio nĩ ha. Ta thikĩrĩria ũigue. Agĩcoka akĩmaruta hau marĩ, akĩmatongoria o kinya handũ haringaine na Bethania. Akĩambararia moko make na igũrũ. Mũrũ wa Ngai akĩambararia moko make na igũrũ akĩmarathima. Kĩrathimo ũrathimĩtwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtithiraga. Ũngĩnyitithania matũũra maya ũngĩmaka mũno. Ũkorete nginya na Danieli nĩ magereire matũũra-inĩ maya, Sadraka na Meshaki nĩ magereire matũũra-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie nĩ tũgwĩka research ya matũũra macio tondũ ndĩnamo mũtwe mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akĩambararia moko make na igũrũ akĩmarathima. Na rĩkorwo wakũrana harĩa ũrathimĩirwo hang'etheire kũ. Ta rũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ nĩ njaragia ũhoro wa Danieli mũno. Rĩrĩa athire gũthitangwo kũrĩ mũthamaki Dario nĩ athuri arĩa 120 arĩa marĩ arori mĩena yothe ya bũrũri, mathire kuga atĩa? Nĩ ahoyaga gatirica-inĩ ga gwake arorete Jerusalemu, Na ngĩkwĩra Jerusalemu nĩ kuga kĩgongona. Ũguo ahoyaga ang'etheire kĩgongona. Ahoyaga ang'etheire kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Aya nao nĩ harĩa hang'etheire Bethania, hakuhĩ na Bethania. Nĩ mambararirio guoko nĩ Jesũ witũ na marathima. Na merwo mũtikoime gũkũ, tona kũrĩa nja kũihũrĩte andũ mekũmũgonya ngingo na mekũmũraga na andũ mekũmũnina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ na gũtirĩ andũ angĩ thomete ngaigua marathimirwo ta atũmwo nĩ Mwathani. Na nĩ tũkũrora ũhoro thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana na thĩinĩ wa ibuku rĩa nabii. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Amosi. Na nĩ rĩtwa rĩrora. Ndaririkana nĩ ngũkwĩra Saitani niĩ ndũkũnjia maitho maiyo wĩra-inĩ ũrĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ na Amosi na Zekaria nĩwe ngwethaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haya, akĩambararia moko make na igũrũ akĩmarathima. Ĩ nĩ wamenya nũ wambararia moko na igũrũ? Nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Arathima kĩ? Atũmwo. Arathima atũmwo. Anabii manarathimana. No haha nĩ ngwenda wone kĩrathimo kĩa mwanya na kũrĩa kĩng'etheire na harĩa harathimanĩrwo. Ndũkahaire, ndũkaire harĩa harathimanĩrwo na ndũkae kũhahũthia. Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire andũ a Ngai twenyũre ngoro. Nĩguo mũini wa rwĩmbo aroigire. Ta thikĩrĩria ũigue nĩgetha tũcoke na harĩa rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, o akĩmarathimaga agĩtigana nao agĩtwarwo igũrũ. Ũguo atwarirwo igũrũ akĩmarathimaga. Rathimwoi, toranĩrioi, Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. Haleluya. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩa atũmwo kĩrĩa kĩarathimĩirwo atũmwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ, o akĩmarathimaga agĩtigana nao agĩtwarwo igũrũ. Kĩrathimo kĩa mũico thĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩna hinya mũingĩ mũno. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩna ũhotani mũnene mũno. Tondũ ona ũrĩa wamũrathima, one, nĩ mwamenya nĩ mũtheru. Nĩ mwamenya wĩra ũrĩa wothe arutĩte nĩ arĩkia. Na nĩ mwamenya harĩa athiĩ kũrĩa igũrũ, athiĩ gũikara guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe. Na nĩ atuĩka mũthamaki. Ta thikĩrĩria ũigue line ya 51, line ya 52. Nao haleluya. Ndinamenya ndagĩitwo nĩ mata nĩkĩ, no tũtigwĩtĩkia atĩ nĩ nyama. Atĩ nao makĩmũinamĩrĩra mamũhoe, magĩcoka Jerusalemu makenete mũno. Thutha wa kĩrathimo gĩkĩ, nao makĩmũinamĩrĩra maturĩtie ndu, mambararĩtie moko mao na igũrũ mamũhoe. Bwana asifiwe sana. Narĩkia kũiyũkio nĩ itu, next time nĩ tũgathoma ũhoro wa maandĩko macio ma kũiyũkio nĩ itu. Nĩ ndakwĩra nĩ tũgũkorwo na references cigana ũna. Arĩkia kũiyũkio nĩ itu, magĩcoka Jerusalemu makenete mũno, mamũkĩrĩte kĩrathimo kĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Atũmwo, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na kiugo gĩkĩ gĩtũkinyĩrĩre meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Tareke ngũthomere raini ya 54 53. Na gũikara nĩ maikaraga hekarũ-inĩ makĩgathaga Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ kĩamerekeirie gũikara hekarũ-inĩ makĩgathaga Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngwĩciria nĩ ũranyita na nĩ ũrataũkwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na mũgambo ũcio ũkaiganĩra thĩinĩ waguo. Na ũnjĩre kana nĩ wagĩa na revelation ya ũndũ kũgerera Luka 24:20 44. Twatigia reference ĩmwe ya kũiyũkio nĩ itu, roho wa Ngai etĩkĩrie tũmĩthome. Tondũ nakuo ũhoro wa kũiyũkio nĩ itu, ũhoro ũyũ nĩ wonirwo nĩ Mariko na mũndũ ũgwĩtwo Mathayo. Itu rĩkĩmũiyũkia, atũmwo o meroreire. Jesu ndatuĩrĩire atũmwo rĩrĩa mambataga kĩrĩma igũrũ kũhoya magacũnga, ndamatuĩrĩire. Korwo nĩ ithuĩ ona tũbange kĩrĩma tũthiĩ tũcũngĩre kĩrĩma-inĩ, tũngĩikũrũka thĩ gũcambia andũ. Amerire tu na njĩra hũthũ, nĩ njũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ rĩ ndũrĩ na hinya. Rĩu kũrathimwo gũkũ magĩire nginya na hinya wa mwĩrĩ. Hinya wa mwĩrĩ watoragia maguta ona maikĩtio riko magĩtherũkaga. Hinya marathimĩirwo me kũrĩa kĩrĩma-inĩ atĩ nĩ njũĩ ngoro nĩ ĩrenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Akĩmatiga akĩmenya ndikũmũtiga ruo-inĩ rwa kwambata kĩrĩma-inĩ mũgathiĩ gũcũngĩra kuo, ndikũmũtiga thĩna-inĩ wa gũthiĩ keheri-inĩ ũgathiĩ gũkoma. Nĩ ngwĩkĩra nginya mĩĩrĩ ĩno yanyu hinya, na yekĩrirwo nginya hinya wa gũkararia maguta ona me mahiũ. Haleluya. Wa gũkararia, Petero agĩkararia mũthamaki Nero, akĩmwĩra mũthamaki Nero, niĩ ndũkũnyambata mwathani, nyamba nyinamĩtie mũtwe. Naguo bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩinaina wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Hinya ũrĩa tũkũheo nĩ Ngai ũgũkorwo arĩ nginya hinya wa mwĩrĩ, ũgũtoria maũru mothe ma Caitani, ũgũtoria mawara mothe ma ndamathia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũiguĩrĩre tha. Na ndona no tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya tũgacoka o haha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Kũrigitwo kaĩhũrire. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Na mathaa nĩ mateng'era ũguo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Wanjohi ndinamenya kũrĩa aroria mathaa tondũ ndona mathira narua. Ithaa rĩa gĩthira andũ a Ngai. Kana nĩ ũhoro wagĩrire. Reke ngũthomere line ya 15 nĩgetha hinge. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Tũrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo. No mekire nĩkĩ? Mekire nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 24:44. Ngai witũ arotũteithia. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Hihi arĩa makĩrĩ online mwena-inĩ wa YouTube, kana hihi nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga, kana ningĩ tũgũcoka tuge nĩ mũndathimaga mũno. Reke tweherie kiugo kĩu, ti nĩ ũndathimaga mũno. Nĩ twanyita ũrutani ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Reke thome raini ya 15 na ĩna ũrutani mũnene mũno ibuku rĩa Atũmwo, na nĩ very rich. Ibuku rĩrĩ nĩ itongu mũno na maũndũ maingĩ mũno, na tũngĩrĩthoma wega no rĩtũcokie nginya kĩambĩrĩria tũke twambĩrĩirie rĩngĩ, no rĩgũtũcokia nginya gũcokerithia maathani tũke tũcokerithĩtie rĩngĩ, na no rĩendaga mũndũ gũikara eiguĩte tondũ no rĩrĩ mbara rĩacio onarĩo. Atĩ na matukũ macio rĩ, Petero akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka ariũ a Ithe witũ, na nĩ harĩ andũ gĩkundi monganĩte hamwe ta andũ 120, akiuga atĩrĩ, ariũ awa, kwarĩ na bata maandĩko mahingio o harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi. Haha nĩ tũgacoka kanua gaka ka Daudi koigĩte atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũtigakorwo na ihenya, tũtigakorwo na ihenya, tondũ twakorwo na ihenya nĩ ndaroga. Reke tũthome raini ya 15 na 16. Na matukũ macio rĩ, Petero akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka ariũ a Ithe witũ, na nĩ harĩ andũ gĩkundi monganĩte hamwe ta andũ 120, akiuga atĩrĩ, ndikũrũgĩte, ariũ awa, kwarĩ na bata maandĩko mahingio o harĩa Roho Mũtheru aheanĩire ũhoro tene na kanua ka Daudi. Ũguo ũhoro wa Roho rĩ, nĩ ũndũ wa Judasi ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa manyitire Jesũ. Daudi oigĩte atĩa? Ta thiĩ ũkĩũragia atĩrĩrĩ, Daudi oigĩte atĩa? Ũhoro ũcio kuona thĩinĩ wa Thaburi 40, Thaburi 41 verse 8, ũikũrũke ũguo ũthiĩ ũthome nĩ ũkũũkora, kana kuma verse 7 ambĩrĩria 47. No nĩ njũĩ mwanjĩire mwendaga tũgathoma hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndakĩmũrathime na amwĩke wega mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, rũgendo-inĩ rwa atũmwo, maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo no mekirwo mena kĩrathimo kĩao, mekirwo maũndũ maya marathimĩirwo handũ mang'etheire Bethania. Bethania nĩ kuga irathimanĩro-inĩ, nayo Jerusalemu nĩ kuga kĩgongona, ing'ethero rĩa Danieli rĩa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Kũhoya Ngai na akaigua. Kei tũhoe. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mwene hinya na wĩ Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ wĩ ũthengagia ruo meciria-inĩ maitũ, wĩ ũthengagia kĩeha ngoro-inĩ citũ, ũkareka wĩra waku ũrutĩke. Nĩ thengiũ wĩ ũtwaranaga na andũ aku na wĩ ũtũnyitaga guoko. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga wĩra kuo na arĩa manyitagĩrĩra redio ĩno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ mao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega na ũnene waku reke wonekane. Ngai, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa rũgendo rũrũ rwa maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo. Tũteithie, tũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Tũtigũtigithĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega ariũ na arĩ Ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Apostle wa Njohi, ũhoro wĩ mwena waku rĩu. God bless you. Bwana asifiwe sana. Njinũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigoi mwarie aria ndeto na tunua. Inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Na ũkorwo ũrĩ ũhoro wa kũgocerwo Ngai thĩinĩ wa ndari 6. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra. Ũndũ ũrĩa wothe ũragerera thĩinĩ waguo ũrekererie harĩ Mwathani. Nĩ ũrathimĩirwo ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩ ũrathimĩirwo ũndũ ũngĩ mwega, na nĩ ũhotanĩirwo ũndũ-inĩ ũngĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mweri 4 nĩguo twĩna mahoya. Nĩ mweri 4 kana nĩ 3 Ibura? Mweri 3 nĩguo twĩna mahoya kũrĩa Njatha-inĩ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho, magongona ma ngatho, tondũ ihu rĩrĩa rĩrarĩ ho nĩ iciarĩku na tũtihunithĩtie, na Ngai nĩ atũrũgamĩtie wega. Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Thaa 4 cia ũtukũ rĩ, ngũkorwo haha. Rĩrĩa Ngai arekereria ihinda rĩa kũruta wĩra rĩ, rekagai tũkaruta. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wairimu wa Mũcai, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwaro ndũkae kũhagũka. God bless you, God bless you, God bless you. Shalom, shalom, shalom. Athesalonike wa mbere 5:18 maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nyitanĩra na ithuĩ tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Tũgatongorio nĩ our Bishop John Githire. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ gũcokia ngatho tũkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ nginya hau mwaka ũyũ ũkinyĩte. Oroho nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ amu Jesu nĩ atwĩrire twamũkagĩre kaingĩ nĩgetha tũmũririkanage. Nyitanĩra na ithuĩ ngoro cihũirwo nĩ ngatho, tũmũinĩre na tũmwambararie watheru. Onakorwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩ mũkĩa, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩguo nginyagia gakuhĩ. Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe tari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Ĩĩ biũ biũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema kweli, siagi, bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. O mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo. O ta ũrĩa Hana athiaga kĩgongona-inĩ gũtwarĩra mwana wake gakuo, ona ithuĩ Mũrata wa Ngai TV hamwe na Theophilus TV hamwe na Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra our monthly prayers, na nĩcio igakorwo mweri 3 wa 10 mwaka oro ũyũ, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginyagia mathaa marĩa Ngai agatũteithia. Mahoya maya twĩtĩirwo nĩ Bishop John Gĩthire. Ũngĩgoka nĩ tũgacokia ngatho, tũthathaiye hamwe na twĩre Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Theme ya mũthenya ũcio ĩrĩ nĩ gũcokia ngatho, na oho nĩ tũkarĩanĩra gĩathĩ. Ĩtĩkĩra gũgoka. Niĩ njĩtagwo Sue Beth. Okaniai moko-inĩ ma